I tell you, TTT, Therapeutic Tuesday with the therapist, Daktari mwenyewe, is right here with us. How we thank the Lord. Ni gatho muno muthikiriria witu wa Kameme. Wewe goko Kenya na kuraya na Kenya. God bless you so much. God bless you mightily ni kuthura Kameme. Tafarira ya gucanjamuka na gutwendera Bishop witu, His Grace Bishop JJ, and of course ni okaga na my Lord Bishop Muthe from priesthood. Leo sisi tunaanzia shughuli ya kupigwa therapy. We need it like ASAP. We need this today like yesterday. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Mwathani Ngai arogocwo, my bishop. Amen. Goyura na sweet master. Sweet master torekanirie na getene. Agitikia imeni muno wega. Na ni agora na reception ya baguthekerera muno. Ndona ni ona chai. Ararea ka video. Agora na au. Na mbere ya ngeithi. Ndona bagucoka Kameme-ini gake. Ukwaya ka movie. Joli atiriri. Mwathi kwa gendia ya. Na mirigo mingi. Na toraro tuige mirigo thi. Tuige mirigo thi. Tota kuingira Jerusalemu. Kaini akumenyereire muthikabu wako. Muno. Yes. Ni amenyereire muno. Ona ithuĩ taguo. Na ngakorwo ndi mwega. Tiga no thireti hana haria. Na thireti icio ona Bishop Muthe atanageithania ona anitanageithania ri. Ni ngamba njuge ni undutire wira muru. Ngai. Tondu riu tuikite wendi ga kuhe ndeto cia mundu andu thiki andu tware. Ni urathio riu ndathio bokete trust. Unire koyanire baba. Ndakwahire ndeto cia muigai. Waeraire Kameme. Ndakwaha wewe. Makoro no ririkane. Na ndeiguire na riri riakwa riri. Okiraga ngakira. Ngiraga ngakira. Mundu cio ni hangite marima. Ni hangite muno. Ni andekanairie ati umuthi niguo nguoyo. Ni akoreire utuko. Ati na nguero haha stairs cia Kameme ni itoi ciake. Na ndamura horo cio ira wa maranjira atiri wakirumba ndahenanagia na no uhete horo. Ati ndogiro no mwaciarirwo ni tumundu turatuorite githaka. Riu mundu cio ti mukenu na riu ni asiti master na we muira hawa na muna Teresi atiriri ni nenda taithranire bara ya andu aya ngikora me ngui-ini ngiteithirwo na akirumba na muigai makiguana magicokanirwo riu ni mokireire ni tamanyitithanirie majukirire riu ndikire save muno na ira ndenda guthi kuhitha kwa ndende nyoro no ni arutitie kuhita mundu ngine kawe na thireti ni Brandon. Yes. Brandon wa Karajari ni veterinary. Na ne veterinary bai guthoma no mburi ciake gutire kinyagia nuthu kilo ni yothe igana thamos riu ni arauga ningete tuikireire mahiu kwanja kauga ati mahiu tikate cikibindi giki indo cia thakame iyo kireire indo ciake cia thakame araigeire bata matumbe 24 iraturikirie rimwe au magiraria Riu gatema hiyo makina ithu twanina. Ine ndikwe riu tweha. Ndio turagekire. Andu acio tiega, andu acio na matutindikite muno. Ronga ino ari gituhonokia. Ngai ni gutuhonokia na Sir James ni araiga ati mugwetaririe marima to muthi ni ukwiriganithia ati ena birthday ati ni mumeru. Ndaugite. Birthday no ko here kiro maringire na rivathi. Na mundu akomarorera uka. Irima mundu ndaikiraga no thiu. Eko ngikora ya mwingi mbere no gukura. Karibu sana. Asante. Ngai ni akumenyereire muno. Muno. Na ngona we na thayo wa Ngai. Muno mimi nakura vitambu. Na mafuku. Nona mafuku haha. Ngoretwo ngitungatwo kari maya meri. Ngai. Matigotuninira muthuri uyu witu wa gukaibaga. Hatire ritare ria guthoma. Ona gitumi gia gukana muri. Ngwendaga nigetha nguanie how good people has been to me. Wow. Mafuku maya like 7 of them ndahirwo wiki ino. Wow. Na nithomete mana. Wow. Taru ngirora riri twahinga mwaka twacoka. Surrounded by narcissists. Wow. Na riri surrounded by bad bosses. Haha thi Thomas Erickson. Na haha iguru
and surrounded by bad bosses and lazy employees. Stay surrounded by narcissists, or how to stop other people's ego running your life. Imagine. I love that. You have to stop other people's ego to destroy your life. Oh yes. I love this. And my dear, okay, tena muhedi wegi. I doka na hari mage bado mararuto hari ane anake. Mabati. My hari. Rako hera Stacy be ameheria. Yes. No na rito ko behind the curtain. Yes. Na Sweet Master ne ajira ndaguthoma riri. Wina wiki imwe. Wina wiki imwe shokia. God's Generals. Wina wiki imwe. Shokia. Nereto why they succeed and why some fail. Ni ukomenya kuri ndo cio maumire aka why they succeeded and why some failed. Some failed absolutely. God's Generals. Andu arĩa meneka maundu gũkũ thĩ manariũkia andũ aku after Bible. Yes. Maibuku-inĩ rĩu. Ndoi Bible harĩa yahingĩrie gũtikire tarĩ andũ matigire kũringa ciama. Yes. Miracles have been there. That book can make you wage toro. Wow. Oyo mũndũ athomaga kaguoyoha. Wow. Na rĩu Sweet Master arĩkia gũthoma Tuesday tuoka ũtakola tukamwĩka honoke. Amen. Rĩrĩ reke twake kwa ihoro wa today. Rĩtagwo sexuality today. Nĩtũgwetaga sexuality today at the human perception. Yes. Rĩrĩ nĩ maũndũ maingĩ maritũ na Stacy nyita rĩrĩ kwagĩrĩire mũno. Emergency. Rĩu maya mangĩ rĩu ngĩrĩ haha ũngĩthoma mũno nĩ ndoka hĩkarĩa gaku. Oh my son. How to build confidence in your child. Yes. Dr. Dobson. Wow. Nona. Wow. Rĩu rĩ maya nĩmo maũndũ marĩa mandũragia. Wow. Rĩrĩa ũroka ũkauga ndagĩtarĩ akiri maũndũ maya. Zebu saints who battled Satan. Yes. Wow. Makesha matiambagia rĩrĩa ndaikara haha majigera like 2-3 days before. Wow. Na heri ngĩrĩ nĩ rĩa kĩgoci kĩrĩra kĩa ũgĩkũyũ. This you need also. His needs, her needs. Yes. Ate mavata ma kababa na mavata ma kamami. Yo mundu ena make. Yes. Nĩ haha nĩ tũmamũranĩtie wega na tũgatarĩria. Heri kĩrĩ haitaki kuonia mũthenya. And there is another here. Rĩrĩ nĩrĩagũtie mũndũ. 7 habits of highly effective teens. Yes. Yes. This is very good. Na highly effective people. Yes. Na rĩrĩ Sweet Master nĩ arĩthoma for him to be effective. Wow. Well done. Well done. Tũgũthoma rĩmwe tu. The God himself. Na tũgũthomithio nĩ Bishop Muthee rĩmwe tu. Na nĩwe ũgũthoma. Wow. Wow. Na wige handũ kamera ĩrona. Bishop Muthee ena rĩo. Rĩrĩa tũrathoma ũmũthĩ. Ũkaga kamera ka ũhiũhe nigetha twambe tũgeithio nĩ my Lord Bishop Muthee. Ndĩrenda ũcoke guo nigetha tũkuone na kamera baba witũ. Very good. Karibu. Soke wabatie kamaero gaku. Gaka haha. Fantastic. Yes. Good morning. Good morning. God is good. All the time. And all the time. God is good. Karibu Kameme. Asante sana. Ndukigeithie muthikiriria waku. Ndi haha na Muthee wa Kamau. Muthee wa Kamau Bishop. Na twagiuka na the goat. Goat Zebu. Na ndikiri student umwe thiini wa kirathi giake. Oh yes. Na ndiye ndiraigania. Ngwĩciria nĩ hĩndĩ ndĩ form 2. Wow. If not class 7. Ithuĩ nĩ hĩndĩ twĩ wanu. No njetangĩrĩire ona gwĩthoma makĩria. Nĩguo. Ũndũ ũmwe ndĩkĩtie kũmenya nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai ageka ta kwenda we. Seta microphone eherie kiria seta eno ya deno kia guseterenda the middle eherie diaphragm ni undu wa nada tohote gukuona ngwini ndake muragweta. Very good. Very good. The tubo seed. Yes. Gwenda kuga atiriri gutiri undu Ngai ageka utendete we. Wow. Ngai no ende no ndageka we utendete. Ni itendete. Itendete gutonga ri. Ngai ndangĩhe ũtonga ũcio. Ndageka. Itendete gukorwo ngĩenda gũthiĩ wĩra ri. Ngai ndakahe wĩra ũcio. Ndagakuhe. Oh my God. Akĩrigwo maandĩko maraiga. Atĩa. Thĩinĩ wa Philomena the only chapter 1. Gũtirĩ ĩngĩ. Philomena. Chapter 1. The chapter 1 gũtirĩ ĩngĩ. Verse 14 yoiga atĩrĩrĩ. Ĩndĩ ndirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ingĩka itoe ũrĩa ũngĩenda. Amen. Nigetha wega ũrĩa ũngĩka ndũgatuĩke wa kũringĩrĩrio ona ũtuĩke no ũtuĩke wa kwĩyendera. Tacokera rĩngĩ.
Aya Philomena ni chapter 1. Yes. Gutire ngire verse 14. Ende ndire undu ona uriku ingika itoe uria ungienda. Ni. We. Muthoni. We muthoni. Yes. We sweet master. Nigetha wega uria ungika ndugatuike wa kuringiririo. No utuike wa kwiyendera. Nini ndirendera wega uyu. We niwe wiyendere. Ati Ngai turahoya atiriri. Uturamirie biashara eno. Itendete nie ndangimia Kuhoya ni ukuhoya. No ukorwo ndurenda. Ona mundu wi githima-ini arori atiriri. Ni ukwenda kunyua mai. Kuhonio. Ona mukora hau ne thutha wa andu. Aya ngimeteire muraika njuge mai. Maharuke kuo. Yes. Akiamba kimuri ati ni ukwenda. Tondu kwambagiriria na kana we willing. Ni mwenyewe. Are you willing? Ni ndirenda. Are you willing? Ni ndirenda thayo. Riu hau no turohigio. Na tugakumwo meciria mokire. Yes. Tondu gutiri undu Ngai ageka. Tutendete. Wow. Thĩ agĩte gũcenjia tondu tutiendete. Kĩrĩa gĩkahanĩka nĩ kĩrĩa wendire. Wow. Amen. Na hau nĩho tũrĩ. Powerful. Tũkire tũhĩgio hakiri. Nĩ tondu tombo rĩ kwĩna bata mũno. Yes. Creation ĩrathiĩ na mbere tombo-inĩ. Nĩguo roho-inĩ kwagĩrĩre. Na tũkĩrĩ gũkũ tũkĩũhĩgio. Amen. That is so powerful. Thank you so much, my Lord Bishop Muthe. Amen. Philomena 1:14. Yes. Wow. I love that. Hey, Zebu. Yes. Zebu ithu twe PP1 twacokia youth tuma class 2 Ni turathie ni tukwambata na tukikora we first runner ri Yes. no tukurogia irathi bas bas hindu ege ndakohire buku ndahetwo no wakiri na ningakuria ciuria very good korora kana urathoma kabisa tondu he mundu renda gukuhe mabuku itego Rosariet Club ira yes na niwe araheire mamwe kugerera Susan wa kuria TRM Textbook Center yes ndorana mabuku macio and sirwara njira atire ndatumira wakiruba mabuku ri ni eguthoma ndiramura not very sure tondu akiruba na gukorwa githoma ni kuria ndimuonaga twatigana thutha ucio hajera kaone ko ndamura mundu tugitikana gacutha inyanya thaa 10 ngamuona na guku mwera ori iguru ri mundu ucio twatigana thaa inyanya ri thaa 11 githuriye na tutangiri ya moko maraya mundu ucio no ari thoma kweli ndamura reke ndierie arake njira ngugeithie muno thank you no githio ni Biriha sister Biriha uroko kuria Texas Grace ndito nyina arugami namakugeithĩtie muno ndageithĩka Aribo no uma mbere kunjukiria kunjira ni uranjetha thaa 3:30 I don't know how true is that thaa 3:30 ukunjethaga ciake nikukanĩtie Aribo mana hangover njugiria atiriri umuthi ni TTT Therapeutic Tuesday with the Therapist tumweterere thaa 5 uguo niguo njugire uguo tu no Aribo ri twakorwo iguire Tuesday kana igua ena magesa no amenya my sister ndu yarutagira na matinga ni araugite ni guthi gutharia mukawa wa Legacy na itinga ati ndarihirwo kuiganania yo na keno atomanite kugerera gipindi giki te magesa maria yatara tonya na itinga muthuri my sister ahorere oye giciko iguru uguo atindike Legacy thi ginya ngurwe ginya thabutha riu thina wa Aribo we au no mumakubiu Aribo Ngai ni agukira I love that riu ri yes he handu twari last week na twa discussire uhoro wa power ya kuga no in the class of understanding times and seasons yes how ni hogopi how to understand time and seasons yes na nigetha umenye time ya kuga no sweet master ndukauge no mbere ya hindu te kwagirirwo kuga na ndukauge yes when you are not supposed to say nigetha ukorwo we liberated yes twaugire no wega mundu hingo ciothe gukorwo ena relationship manageable you know ungikorwo wina biacara utoi like now you have a friend of yours akwire heka wira ndirenda kuiga muthoni na ndirahuthira 500 ungiruta meri 5 mari 5 ri no kwakorwo gegaitu nawe but you don't know how any idea tarau ni ndio idea kwendia ngari ndui tarau ni mundu runyendagia ngari he milioni igiri ukorwo nawe part of the business umenye ndukamenya ukiywo ndukamenya ukihenio ndukamenya kwi faida kana gutari oh yes ndu
ona ndukamenya techniques kana dynamics cia wendia wa ngari no ungirumaire mawira maria wikana maria wanaruta ri ni uri menyaga gwika mathabu taru ndukanaige saruni utoyi guthondeka njuiri tondu ile tu marithondekaga njuiri na magekira ndwara ciao no we ciaku no rikoraga hau kero gutire wira you must know ndukanaige nduka ya njohia koro ndui kwendia ndukanaige muka wako ndui kuruga because you may not know when you are mini workers are taking advantage of you. This is the problem we have in the day-to-day life. People don't know why they even need to be together. You really, they really don't know. You really don't know why we need to be together. You don't understand the season of being together and the season of being alone. And also maundu maria moka ku dictate life na ndungimeherera kwa maundu ma dictate life na ndungihera. For example, Maria mutheru ni nyina wa Jesu ri aheirwo ihu ni roho mutheru na Biblia nirauga ni murie ni Joseph ahikio na we tuge urorio ni mundu na oe we virgin according to the record na gatakati ni ko shoka akukora we pregnant na tiwe tondu ni etiketie no sex without before marriage then you get someone is already pregnant ta mundu tigata roho ri what could be a first judgment mundu tumuhokeku mundu ni muru ucoke rire urabanga kura nigetha urenge relationship ri muraika uma iguru agukore akure ndukaya kuma hau ihure ritu na namba igire ginya agaciara don't touch atire matoka na maniuru gutiri undu ona omwe riu we uri situation iyo eri ona ngithikanitha konyo ngitariria niki kirathi na mbere ku ndungihota gutariria mire we mwene ri angihota gutariria atia uhoro wa roho kumuhe ihu nikio kwe maundu mangi wa kiruba utakahota kwe defend no ukirire ta mire weterera iguru rigutetere na ni ukire ta Joseph wirorere magumirira ni ukura kurage maitho gutinyu tondu ramenya neto ngiro hwangika na nduramenya kana gaka karajero kanyoni muthemba na nduramenya still kana relationship yo na roho no iguthi na mbere ningi maciare kangi so when you find yourself in such situations that you truly don't understand, keep quiet. What do you need to do? Keep quiet and understand the season. Daniel chapter 9 verse 2. The reason why I come here with the book, I'll take you through a journey within the shortest time we have. That will be we are talking of season. Na season ino ni gukua maundu maingi muno muthi nigetha o mundu atuike mwega na ndithembe ino magai. Can we get there? Yes, Daniel ni kenda muhari na wa igiri o mwaka wa mbere wa guthamaka kuu gwake ri niguo nie Danieli ndonire mabuku-ini ohoro uria Jehova amenyithirie Jeremia uria munabii ohoro waguo wa uria miaka eigana iria Jerusalemu rigaikara riri rianange na ni miaka 70. Can you imagine? I want to put it now in your understanding. Ate omokosho wa mbere wa King Dario athanaga ngimenya na undu wa mabuku. That's the reason I have bringing you book. Ngimenya na mabuku ni uraigwa haha Tracy ngimenya na undu wa mabuku ugithoma na githungu it's so sweet ukaga and I Daniel by books yabagiriria hau I Daniel by books I came to understand ati miaka iri atwagiriire kuohwo ona ni yahitukire inu no nkoro wohetwo miaka 3 uikare 10 tondu wi and how do I most of the things we are doing you don't know we don't understand the season they are supposed to be free no mafuku mure mandikizwo tikioho kio kiahetwo 70 years ri mutiri mundu athomete gucire muthenya omwe Daniel got some free time agithi mafuku-ini agithoma hiyo riria ene free maundu ma mundu kakariria free na rutari na andu de woma haha ri between taro koroni suit master between kuma na guthia haria kayore athia kare and he mundu rahiri horo na hau he andu na hau uguo tanakinya mama ruce suit master areka maundu makagegia andu muno ni aragegia andu itura ri muno wari kiari etha ibuku andu agothi gwika miujiza awari kia miujiza wari kia maundu mau mothe ri utana komari read even akoro one paragraph or a page because by books you will understand why you should say no and why you should say you will understand what time to be married, what time not to be married,
do you really need a husband or you don't need? Yes. Do you really need a wife or you don't need? How can you live without this? Yes. How can you live without dependent na andu angi? No hote kwiyonera independence yaku na independence yaku iguturi hatara ndo makunyitireire. By books no kamenya we nduri irigo. Te ndungiciara utateketwo na miti. Yes. Ndo irigo no nginya ukorwo miti. Irigo rigetia rici irigo rikikio ngoro hatara. Irigo wagarothe nginya munyamo ucio. Na kuri ndo mahana uguo. Oriri age ihu, oriri age kioneki no nginya gwethwo miti. Oriri age indo. Oriri athie kugia indo. No nginya atirwo. So that mind or that personality is never independent. Tunyitere hau Dani athome mohoro tucokererie hau na tukwanjia thutha hanini hati master maundu manage mari areka kayore tuke twambatira afu wakwa na ri hau ri therapy ni aratwira nake ena kiundu ta gia therapy no yake ni ya muico aratuhe crossover form ati ena 3 days mega conference and revival na niwe host crossing over with anointing Exodus 1:15 akajira kuma mweri 29 30th 31st ne crossing over with anointing thank you so much Korea Priesthood Church Mahiga Primary Kahawa West koguo ndeto yo ni arajire nayo big tent mega tent over 5,000 people. Mega everything. Thank you so much. Yeah. Fantastic. Oh, atige kujira horo wa therapy. Ngetha ndukathinike guthoma. Tukionire haria kabere. Mafuku. Ona riu ndakuhetere. Thank you muno muthikabu na ni urageithio muno Archbishop wa Ng'ombe ni araiga ni guthoma arathoma. Thank you. Aikoro Archbishop riu ni hindi ya class 6 ri ithuĩ tukire nyondo-ini. Can you imagine? Nere twina thari riu kwanja. Bishop Michael Wanderi, Evangelist Russo wa Ngũnjiri, acio othe marugamirire atungatĩri Father Mũrira, arugamirire Father othe ona Father wa Mũgũnda na ni musomi. Ucio ni araiga I am learning. Hey, atikinya senior. He is my learned senior. We have learned a lot from Father Mũgũnda. Araiga ati ndagikorwo thomete everything. Ati kamuhari karia wanjetie ri ti kwanjetie. Riu mucemanie. I love that. Gutire gitatuirie kingi. Oh yes. Na he muthuri ukwendete muno his grace. Etagwo Patrick Githongo ekuria Githunguri. Namba kwa M-Pesa ni 0703 659554. In fact yo neo. Dodo eni. Mtondo akenye ndo uwe 0700 659554 ya kwendo cio ri na giko here ungionyende we Patrick wa Patam Electricals Githunguri namba niyo ya mutungatiri ya Bishop witu Makarashi Meko cheza kama wewe ana Bishop wa Ng'ombe tumuikaru thank esa mamuhuko thank neto tia shokirio kiundu 0700659554 show our bishop that love. Thank you Riu tucoke ho gwirira ndo ingire they don't understand their season and when you don't understand your season na muhingisha mundu cio wa news ndagoke na ruari nigetha tukorwo twathie muhinga hingisha murako ni thukagio kana ta tukorwo twauthia ungiaga ku understand season ri no wirute undu-ini utagunetwo niguo no ngirora na ucoki meciria maku thutha miakero rutete wira thini wa media no wone andu mari in a good position now they are suffering outside. Niwe niki he nyamo etagwo mukisi furaha ya how do you call it mukisi kinyoni kithamaki kitako mukisi furaha ya mkuki na kithamaki ya mvuvi kithamaki kiure ni kirakari muno kianga njuru muno riu ni undu wa anga yakio ri giathogwo na ndua no ri ni kuhiukirwo kihiukagirwo ikarigo mundu ya thumburiire ki arathogera arathogwo ni andu mogatiete ko rimu taru ifuku tare gokuona gia surrounded by bad bosses kana Desini gokire. Ukithinja ndegwa na mori. Itonya mori no. Ukirora haha ri when you are surrounded by bad bosses, when you are surrounded by lazy people, employees. You have to be wise ati
undu uyu ndirekwo ri ndirekwo ndakare njehere tondu kithamaki giki kiarithire kio ri ni kuruga kirugaga gikehera ati tondu gitinda guthinio no unfortunately kirugaga thi nyumu uguo na mutegiti gutega ni kurogota riu atumia ingi marogotetwo kurogotwo tondu riria ari ategwo na gitio ri na nyitwo na munyitiro na gitio ri mwitio ndwarekire hips itiarekire thenya ndiarekire arumera mategwo na gitio karia kadateno ta sweet master riria ari itegeke wega urugori wa nyama haiti kwendwo go sweet master dance benrose ko haipu na ndirerirwo te kwaja ndimumenye wega ati kwenda kona rasta na kwenda tekoragwo I'm investigating him I'm investigating him na digo di hana nitakora hide the full report niko kwera what he does behind there not to the sai wake ya benrose ona dia megale to vio no ne drona tari hau gutonyo hau ore motu ko dege bugu joe data brokere iro kona thima kwa tha ma 6 woe nenda to ndira kuhe riu ri sweet master ri akoro hida tari uri riria angioire kaire tu aige muciire nirio urugari wa mutindika muno ona hana tarendwo ri akemijuka akaroganja let me tell you gutiri kindu kiuru ta kindu gya korogotwo indo cia korogotwo tire value batia kamero to kuigwa wega indo cia korogotwo itire value mami taru tukiuga ni kuhotha ri tunyitaga bia na gitio no ngenyugutirwo thiri korogota kuonana nginya morogoti ndari na standards akiri uri tuikagiria nguku imagine kindu kia korogotwo gya guikirigwo ni kindu kiuru muno and if you don't calculate he muthuri murata wako tura discuss kana kihoro wa mathabu ma estimation we live by the calculation with the mathematics of estimation anything you do onoria dauma dakora am airborne iyo ni estimation na dakora estimated time of arrival na hauka kwa the inano na dekanite estimated weto no thia na ndege oigwa ndege yugite ka kinya tha cigana yugaga estimated time todo anything you do ono gutureka show we are estimating ni tukurikia wega we are estimating ni tukuinuka wega we are estimating ni tukona na ringi if you lose this calculation in your life you'll be useless ni ugekora komete gitini wa miaka 80 hoitete ruto tari mwana tari muthuri hoitete ruto kanyirurukira guku na ni kwene ni kwa your brother ore munini wa miaka 80 ore mutheni ki kana kinya ndira kuria macocو maria makuraga matebangire na ringi guti kindu kiruta ukora wicocو muraihu muthini kava imo kuhi cocو muraihu mo we taru station ngituka cocو kaharure sawa tondu mari onaga tari omburi iroka igagithi ona tari ngondu iroka mundu ta no nginya uiname cocو kira hiu githinu do the example again imagine we nyina wa kiruba akiongania buse cia guthii kuruga cia guthii kuhiuhia iria kana irio na hate yaku ucuke wi muharu kuinama kweroha gutukanu na kuiroha na ngari ya jesi ni ngari ya jesi deputy yagi omwe ni maturi kai wako ana kirorikia jesi na ni inamereire na jure ni thukanu ni ndukanu bue na white na ni munyoku na maitho ni matonyu na thini ndrona wega na kanua ni karaihu mbere riu na maniro ni wa bet a little bit wide tondu urora kora maidu ingine ne nehaga gucuha riu ciana hau niho ndirakuria kiuma thukuru ikuona gaikauga kimamu ikora okurumo ni kimamu na ikora na niko kohoreria kamero gaku Bishop Muthee ndaraiganie ni example ni aradora atia aranjuthiriria ugu atia no gukohoreria maitho ndirakiri you are the specimen you trust me aikia karithawo atakaga gweta station karire au no gukohoreria microphone na korone oriria zere Teresio kumuhoreria na kinara kira thutha waku kwanja akitekaga notes na sweet master horiria ziothe horiria kameme gothe tu thine gia thirogu ucoke uthame Kenya tondu no nginya tukwire na riu tukira wa kiruba we are telling all ladies 100% your age and your seniors and your juniors 100% time ino ya gwitio mijokeri nio wagirire kuregera ruwi uthenio na nduano utegwo na hetima but ukiruka kama mkisa furaha ya mvuvi
mvuvi ona no ndu anoigaga thi akauga ni uguo ona ne gukorogota na akiri kurogota na kuinuka atiri horogi. Now this season moment when I'm talking of season ndendo kuna ni andu ingi muno marugite ni undu wakorwo andika memo taru ni ndu ndute twera guku the employee kwa hida inene ndana kona bosses mari so hard guku na tondu ni urenda wira ri na ni urenda rucio rwaku even to disment what people God has given you and this what I was telling people on Sunday. The reason why I'm on Magesha it is because God has given me something and Wakeruba has seen it to give me a platform to give it out. Amen. Also I was almost succumbing to depression. You took me from home for therapy. Thank you. And I appreciate you for that. Thank you. Onaira ni ndira erore ya Githima TV the same. So you look na disclaimer ti depression ya kohara gukurugirwo ni gukwirwo andu magiciria te we ni ukuhoya muno we hake maguta na unyite muthigi ate na mutumia ucio arari mukuru ate riu ate ni wahona magetirania magiciria you know some. Okay, I thank God for everything. I thank God for you and the rest. I thank God for you and the rest. I love you. I thank God. No iwa kolera I know and I love you too. Thank you. And I remember even before you were my crush. Oh sorry, I was your crush. Thank. I was your crush. Thank. Ne dento. Tukoroagera na Sabina. Dento. Na Sabina. Ni Sabina, Dr. Eunice wa reflexologist, Rachel Jerry, ariu ginya Stacy kego. Monica Goge. Ate ginya Stacy. Stacy kara injerire. Monica wa Kenyatta. Papa. Ginya PM squared. Ariu ni ndehereire. Ni reke njikare mageca-ini. Andu gitobora. Ni gitobora. Mwagiriru munyitane, musupport umwe nigetha kura itikore. Ni ndira support senator. Senator narugamite. Narugamite. Wasa motivo ndo tararugama. Senator Senator is not buying. Gazeti tararugama. Retired. Sabina digetekera. Biriha. At least biriha. Nego vaga. Biriha jabi wa mumenya. Mudogo jikia nyamo. Na jikia kendo. Gerana wa mumenya. Ekajikio kendo. Jehere barotine. Ta senator. You know that I thank you very much. Oh yes. This if I didn't get this a chance, maybe I'd get my tigigwa kira uga. Amen. And and I'm so happy because this is my grand finale. Wow. Na ko hede to aleti de to sitene na githae na kamura when I will get a show with Wakeruba, it's why will be my grand finale. Amen. Kogo ne go shomoka ne hiti ngegere ne hore kri no kumena haria takama wajuro. So whatever you are doing to whatever man you want, we'll be doing grand finale. Amen. Now I'm humbled. What I'm saying is, if you don't watch time yako exit in age, in work, mweteo kana githomo kana career, itume o exit in anything, you ignore your chances. Iria season ine. Todo season prepares the other. Yes. Na season is not continuous. Haliga are broken into two. Kwa season ya bura, ya kamera, ya kwaga. Neguo. Kwe kwede itagwo winter na kugetha winter na summer. Yes. Kwede ya kuheda na kugetha. I think it is written in Genesis. Is it Genesis 22? Yes. Ndorera ate riria thi na iguru na ni wega muno hau no tuthome na hau no nyeto hanyite. By the way, ni uri Bible? Ni ndi. Be reading your Bible to maratathi tu gwera during your free time. Yes. Ate riria thi na iguru gutura, you get that Genesis 8 verse 22 there. Ngai akira Nuhu thutha wa garika thutha wa flood ati riria thi na iguru igutura ugokira gukakora thi na ugakora iguru menyaga ni kuri season. Riu wanjira atiriri ha tugu describe ya gicucu giki kiraihu kieru kiena ngari cia jeshi ni ugukura na kuhurika na kuhuta na ndefagire ina kirumba ndefagire season iri ariri nyariganirwo ya kuhuta yoka ri akamihandwa atia aria marahikanire Saturday no areko hikire ni wega kumenyaga muthuri no wakue na gutige na ihu ungika atia ni wega kumenya no wakue na gutige na ciana inya ungika atia ni wega kumenya mutumia no wakue no tigwo na twana ungika atia na ni wega hingo ciothe be thinking cross these seasons
Yes. Na nginya we tadu na twara gina ya muno Yeah. ukakiro ko gikuru itari guku thiri I'm getting it. andirianiri Oh, my son. emo koine mau Mau. don't live like a fool. Amen. That you never do the calculation of estimation. You don't estimate. Do everything. Yes. Otherwise anything can happen. Anything. Ni makagenda tumia hano kuma ataigwita muthuri we na skado kuga guy I can't believe. Need on the hoka did Syria. If I'm going to go takeu. That is madness. That's madness. Yes. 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 That's madness. How kwa kwa Syria neke? He is not an angel. Yes. Timuraika. Uh-huh. You should be ready for anything can happen. Nie before dueketero muthuri wakihorera muno mucii ndirathia muno ri I used to tell Senator Rushine maundu mana no mekike Yes. no go daumagara No wake gucoka. No chake gucoka. Niguo. Ndiundu no ndare borithi kana thibitari Niguo. kana njera Kana no ndare kana ndare no ndare Ndauga no ndare no yani no chake gucoka mana mana na no nyinuke cio ni undu ungi no njukio mucii undu ungi no ndari ona nginya mochari kwa Nyambura KU kwa Nyambura iko kwa Nyambura kamenya ni KU ni KU ni ndari kwa hau ikarega uwi urare borithi no inuke gwaku urare kwa Nyambura no urare apa arare kaka gote koza akurara kurara au no aragurukio guothe ni kurara haria wokira ni hokamenya guku ni thibitari guku ni kwa Nyambura guku ni cero kana ndi kurara no kurara na no ngi mundu ni ahoya rucini ararite tondu haria muraumire ndunamenya nayo athi kurara haria wokira rucini ukira ngai ndeithia mundu you next to me akoni mundu wina mauthi magikenia ngai ona andu aria mangikinyirwo ni uhoro uyu ndo ndirahinguria maitho okera ngai tambu no ni hindi ngirie kuhinguria maitho kiria kuona mwathani ndekira disclaimer ati kiria ngukora ti woni wakwa kana wa Kameme ti murugamo Atonya wabogwa men asa ukikite maitho guo ndihara wokerera ikumire mwaini okona urararire ngai ukanyitira riri ino takiwe we kwai utakiwi hara muraumire ndunamenya riu kera ngai hara nguhinguriria ngai akorwo tu no kindu mundu angiona onakio ona mamu anyu angiigua ndangirira ona ciana ciaigua ona arataku ngai kera coka chopera ngai ndukanareke njonoke kana ngererire ro ni thu we niwe mwihoko wakwa ngai tukanareke njonoke ukaina nginya mitha Mogikuyu na ndaigo ya maitho hingite uguo ugacoka ugatwara uthii ukahora cirio tige uikare thi rore uikaire thi ugacira ndu a stroke kana igutha ria ngoro ri kaba ukominingiro ri ukomie to hatikire ashas agukunyitirira bra wadugu ni mona goro agikora ni kuru ni eketea riu akorwo gwe kurugithie ti witikire ni witikire riu witikira maumirira konta gukwa kone sweet master ndeke kanoti de korwo irathi kuigire na kihoma kiho kwa kuhingana hinganetie ngoro shaitani ni githuri gikuru kiriagira thiathi thoko na kunyua iria mathiko-ini no ucoke ukore ningi after mieri igana ona nikona ball waigua ball iku ukarigwo ni Mathare United Harambee ni Maisai kanirista riu ball ya kana wiro ni ukimwi kana ukirwo ni ukimwi hau no mundu atonyagirwo Ethiopia na maguru ugacoka uko mathenge ayanu mathenge badia asa oyo ile nderuta Senator Nyandarua na methu cia hoithi ndune cia waria ana torare ya boko waria githeko ikoga uria wonire riu my God okay understand these things yes. That anything can happen anytime you'll find yourself cornered
you'll find yourself ukigeria gucoka handu wari no riu ndungihota kuhura bira for one gitumi gya kukona mabuku maya mothe you know why I'm a family counselor yes neguo I'm a philosopher I know every year university ni irarekereria tuiritu na tumwana turathoma kiu na matirende guka ukondu ungi maroka kubuta wira na githomo kiao riu nani ngamenya nani guthoma mabuku maingi kumukira inyui mura graduate toke nyongerera experience ya miaka thota bai riu mutihingo mwikinya na ongere ginya yake hiko tondu riu mwauma muokare ona mwauma thukuru no mungorire still nigetha ndimuhe experience nikio njitagwo QBE no ana this is the secret ya ku maintain in the midst of heavy competition maintain the content da kulira kwe content na concept don't work on concept can go underline content taruda isi nyamu ciredia haha kwa ndehe biru that's a concept cigaka kurehwo show ngikorwo ku ugikorwo ndina advert yo nemwe taru ngikoro tuge wena show ya itha wena advert 10 umenye itha ri guka ndagika ta icio ngiciothe ni matangazo ikugikorwo gutire niwe urendo wike itha ni kuinuka ni wethage content that can make you be true the content can make you be there now kile gitumaga meci boyeke na relationship boyeke ni the same thing na gukora the same thing the same person tondu ona guikara na mutumia umwe miaka 20 ugukira rucini ukakora nyina jeri next to you ugithi gukoma nyina jeri wathi sitting nyina jeri how do men survive mudu umwe tondu kuna ni magesema gutinda ngikura ndegwe ndiranoga ri and it Tuesday today Tuesday tu kali gotere now tuki atareu tuki atareu twasiariro na tutichokanda nitwitikire kuonana tatu maso nitwitikire riu uguo niguo kuri ni wirorere nyina jeri nginya gakua na wirorere itho jeri nginya gathonga wirororagio season gucenjia nguo gucenjia makeups gucenjia walking style riu thake na kou ngetho hana ta wi mweru oracenjia thake na kou riu wena mubutu wena thura ria moko maraya ringi makuhi hairstyle ugathiuka tumwo ringi ukanyitirwo mwena rimwe kenja riu ugakorwo ni wathaka nawe we thiu kimodify gwituika new otherwise ungiikara wi umwe moka hakatoro mori gidunaka nukikara uri umwoguo you lose the game Moga kira gucia takire gicia gikomba ringi nyitu ringi penge ringi ndera tia guthi handu muno i maundu mayo ni ngwe magongona ma mwanya ni ndetigirite ndera ukira kindu kingi giothe no kana gwetere twaria ndera na itheru ndera tiga takora mundu wa itheru mundu hey sasa ndio kana ndera hinde mwetu ni andu ni ndu muthenya na turakuonania by the way oitukire hau uguo na ndera kibidi gya kinyoa aja sweet master na zeze ndio ukiri uthaka maundu mariku maya to keep the season. Let me get back summer no wonire hau nyonire let me take you there nigetha dukana rigo ni time ira wagiro ko giko tucoke kuma hari kitarara giki ki mai-ini kinya mukiuri timing yake niyo giteaga tareke bishop tuthomere haha nigetha kuonie uria ire tumarukaga ina relationship uria muthuri atiga mutumia uria mundu eheragira handu angiarira uria mundu atigaga wira to na mwitio ni twarega ugatiga wira na mwitio tu ni guthogo ni boss no ngi kwandikirwo gucoka gwitikira ni githe ndio gukira na ibuku guthomera kiathomera ri ninjuke ngwire au ni njui mundu na itu ni aratheka ona wathogwo ukaroraga season it says my time to exit tondu ndungiumira mugundo tarikitie kumatha true ati tondu kwina ciura asa matha wainoka kindu githerio kira ciana ndino kana kindu to kuma ciura ng'ang'ana he mundu ni ungenagia muno thino muna ni hoyaga ngai rimwe akandua we ona ko ni wiki igire tondu angedua mweri ndingihota no ngui araira mwecimu araira nino nyende gutuika raira only 2 weeks tumweri mweri ni nguhuruka the power of resilience yes no go mundu tigaga tata hatari
ugacoka ugakora riu ni hindi harä hakeru nona må ndå å thiraibaga rä rä a gwä kå ru rä rä a å kå ritå hä te biå hau nä ho mbano ciake inyitagia niä ndiä ndona å guo niä nyumaga Jeremani ngikinya airport ndiraigua jet lag nginya ngikinya muciĩ nĩguo takũthirũka ngathiĩ ngomete mũthuri ũcio akauma Amerika akagerera Hithuru agoka gacuka airport akona mũcabara mũcemanio Busia niĩ ngĩũkĩra nĩ jet lag ngakora kĩaya ngarigwo mwathani kaya rĩu mũndũ ũyũ how you know that power that is something you should run. That is resilience. He has a secret. A secret. You look like you are done, like you are finished. Ugacoka ukaumira tanguha ugacomoka pio ugakora ati nginya ndu ni matigire githurano ni giathira ni weherera ni wariganira macokora rurendo ni iwe niwe you kwanja you so you tarona mundu ta Trump mugatigira mundu na macira 155-90 decimal 042 muthenya uyu ungi ekwa Joe Biden akirwo uria akanengerwo ruhiu January. Imagine simple tara wira ni ndiratindire mukawa witagwo Mark ndanyure cai ikombe ta mugwanja kana jetarina kama wa migwi ajerete ni aroka kama wa migwi ndacoka ndaboeka kuinuka kuona umako icaweri ati na umaru gito-ini ndanaingira kuu thiini umaru gito-ini tikira kirerirwo ni aritwira thutha arathagiririe ndirica-ini kama wa migwi ino ando fani kama wa migwi ni akajiga hotero maki nganyua cai ndorete ndacoka kuona na social media ati meisa weri riu njetereirwo na irau maumirira ndwetire maratangathwo tire ciahota gutangathwo nende iranjia gutarwo ciahota gutangathwo by thaa 10 kama gucio ndie ndiramwona onake gucio mahau onake arathi na njira ya rũĩ kama igai wa Njoroge ona Anderson Waweru arahoririe thimu Mũrathi arahoria thimu othe amwe maratuka maronekana hau karia-inĩ karĩa karia-inĩ gaka kahata hara ngari thimagĩrwo toro hau karia kena hau o maroneka mahana ngumutha maraumĩra magacoka nĩ tũrore nako no ngai woma Nairobi no nĩ kĩawara ongo arĩa mũhurĩrio mũtirimagia na mũgĩ twĩka atĩa mũndũ ahuria mwaki na mwana wake rĩu nĩ ũrore season yaku ndĩgathirĩre kwene. It is very bad ũkũrĩre kwene ũkamaga ng'ombe ciene atĩ nginya rĩrĩa ũkatua ũkama yaku ciarĩ tingĩnyita rũnyondo nĩ kũinaina na watũra wandĩkĩtwo kwene. So ũhoro wa kũbalance time ĩno rĩ nĩngwendaga Bishop tũthomere hau nĩ hega mũno. ndĩkĩambĩrĩria 8 mũhari-inĩ wa 22 hĩndĩ ĩrĩa yothe thĩ ĩgũtũra rĩ gũtikaga hĩndĩ ya mahanda thikĩrĩria hau na hĩndĩ ya magetha na iguo hau Teresi gũtikaga hĩndĩ ya mahanda na ya magetha right na ya heho na ya ũrugarĩ ona ya themithũ na thano themithũ na thano nĩ sama na winter hĩndĩ ya gwĩ kũthano nĩ kuo winter themithũ nĩ sama ati gũtikaga maũndũ mau matandatũ koguo hĩndĩ ya mahanda rĩ nĩwe ĩradetermine magetha as you read with Psalms chapter 19 verse 1 and 4 verse 1 to 4 as read with article 2 of the Bible. Are you with us? I am with you now. Haha herwo hĩndĩ ya magetha rĩ hĩndĩ ya mahanda rĩ hagĩũka nĩ ta determination factor ya kũgetha. Akorwo gũtirĩ kũhanda is a principle, is a law. Haru ndĩrendeka Ngai agũtete tũhinge mwaka ũkorwo twahingana laws. It's a principle that cannot be broken. It's a law. Ako nĩ ũkenda kũgetha no nginya handa. Ako nĩ ũkenda kũhika ikara wĩhikabo tiga ikara ta mũndũ angĩhikio tiga kũrũga kuma rũĩ na tiga gwĩtĩkĩra kũhanda tũhũ ta rĩu rĩ kũrĩ andũ a tũhũ gũkũ thĩ busy for nothing ona ta rĩu reke kwĩna na ũrĩa ũria rika rĩaku mũikarĩte thĩ handũ mũkĩnyua okĩra mũrĩkorwo mũkĩnyua Ngai ahota kũmũhe nginya ikĩra mũgakorwo mũkĩnyua no nĩ wega kũhava discussion no mũranie nĩ ũrĩ wahika iwe nĩ ũrĩ wendwo nĩ ũrĩ ciana. It's good to ask nĩgetha mũndũ akwĩra na mĩaka 35 ti mũhiku ndarĩ mwana okĩmũria wetereire kĩ ndũrĩ mũhiku na ndũrĩ mwana wetereire ũrorete 40 menopause ndũrĩ mũhiku ndũrĩ mwana wetereire kĩ ũgathinĩka no ro ũguo hihi nĩ kwaga njagaga mũndũ tondũ wendaga mũndũ wĩna hĩa wendaga wĩna hĩa akaga
Ngai wako. Riu ri ni wega kugia discussion iyo in order uhonokie mundu kwaga kuhanda. Yes. Na kwaga kuhanda for nothing. He mundu ngukuonia watu muno guku thi. Yes. Boy yetagwo Saulu. Esau was a hunter. Ari mugwimi. Na ni gwenda kwaria ciugo icio sweet master adorete orom na itho make. Yes. Arugamirire Gen Z na Alpha. Yes. Na millennial. Yes. Na Tracy arugamirire rika riu ria Gen Z. Ria Gen Z. Na ciana iria ingĩ ciarĩtwo matukũ maya mathutha ikĩrĩ thaka. Nĩguo. It is always to understand. Esau was a son of Isaac. Yes. Twin brother to Jacob. No rore utiganu wa andũ aya. Uthikĩrĩrie wega mũno. This philosophy. Yes. Jacobu araikara na nyina muciĩ wĩra wake nĩ kũrĩithia. Arĩithia mbũri yaciara koya tũri agatonas agatoiga kiugo akaiga ageka tũri ũrĩa twĩkagwo nĩgetha tũgĩkũre tũrĩa tũronga gũtigithia kuonga gũseparate kũgerimia na rĩrĩa mbũri ici cienda ndume akamenya ndĩgũkĩthiĩ na ndume ĩrĩa yaciarĩtwo nĩ nyina that we call inbreeding. Ũcio nĩguo warĩ wĩra wake. Koguo whatever was produced in his hands was kept. Yes. Was continued. Yes. Kiria giothe onaga ne kiari producer go. He was making, receiving and reproducing. Yes. Making things better. Yes. Let's come to Esau. Esau are muheti mogwemi. Wira wake ne kuona thi agacomoka eo akaguthora anyita akoraga akaria na makaria na ithe nginya ina ihu kana kwa akoraga akaria nari too busy tondu thiendere itherũ thia no mũcomokani no haha ĩgũkinyie Kĩmorori harĩa ngaru yeitĩire ngaru kũkũ ngaru yeyũragĩire nĩ Kĩmorori stadium kũkũ ngaru yeyũragĩire tondu mũthuri we mara aramenya wendo wake wothe wa mũthuri harĩa ũcio ũyũ ngaru ndakora ngaru ya junior Kĩmorori au no agarũrũkĩire luka agarũrũkĩire ni hau tu hamenyeire ũrĩa kwamenya wendo wa thaa mũthuri we ndakawatha wa mũthuri Eto mara aitĩire Kĩmorori kĩmatire gĩka ikũrũka kĩanda akĩitĩra hau akĩitĩra ihũra amenya wendo wake wothe wa mũthuri we pole kwao ngai aromaũmĩrĩria quick recovery rĩu rĩ yes mwe nĩ ũngenagia mũno mũthoni thwarika kũkũrekana irute haha uge ĩyo yumbũthũke mamũteng'eranie nayo mũhĩtũke thĩka nginya keno ĩtonyo Kĩmorori nĩho ĩrĩnogera. Ta imagine gũthĩnja gũkua nyama na no nginya ũhe andũ hau tũnini ũcoke ũke ũrĩe mĩnogeria wĩ nayo na nyama icio woka warĩa ciathira gũtiarĩ firiji. That means mũthenya ũyũ ũngĩ ndũrĩ gĩa kũrĩa. Esau no nginya ngaumagarire nigetha ahite ringi atũraga ihenya. That means no nginya Ngai akũhe very good health nigetha ũkorwo ũgĩteng'era ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũkĩnyitwo nĩ homa na wĩ mũguĩmi nĩ wararĩra. Ũngĩrwara na wĩ mũguĩmi nĩ wararĩra. Ũngiunĩka kũgũrũ wĩ mũguĩmi nĩ wararĩra. Andũ othe ndĩrarĩrio mũthĩ aguĩmi othe kana wĩra ũrutaga tia gũthiũĩra na behavior ya mũguĩmi. Be saving something for a season. Tiga kũrĩa indo ciothe. Have a season ya atĩ mũthĩ ingĩkorwo ndirĩ nathiĩ nĩ ndĩratahĩka ndĩna diarrhea no gũkũrĩo gwakwa. Kwa Esau gũtingĩarĩirwo if he is not out. Na wĩtĩkie biũ nginya thungura kĩrĩa gĩoka in his way nĩ gĩakũraga. Nĩguo njiguaga tha ndona atĩ ahiki aya na anake aya o mathiko athiĩ ena mũhiki ũtukũ ũcio o mathiko athiĩ nĩ ahika mũgithi wa Kameme ndũrainũkwo na ndũrĩ kũnene wĩ Mũrang'a taumaga kũrara no karasi yaribaraĩ atĩ no akũrara na hara ũkahika atĩ andũ aingĩ amkora atĩ ndirĩ mũthuri ti atĩ matirĩ ũtiganu wa kũhika nĩ time ĩrĩa ahikĩte tũkwa ahikire ndeka 30 akĩhika kũrĩ wararire akĩhikio akĩrekererio 6 araire married happily happily married for one night mathekerere tu
Kairi ndiratheka ndiko itithurera turora nako thikabu ndori city master ukaikania tu na Penrose we kono mundu to we mugue mire taezao mugue taezao ukagumukira no wathio kuguraga tu uthinje uria tu wathera rucini ri ucoke kuhita na andu acio meroho ucio matigaga relationship ndangĩiga mũtumia ndangĩiga mũthuri ndangĩiga mũrata he believe on hunting even arata even social capital material yes. even social capital you cannot even ndũrĩ kũhota even tũmĩtaga interrelationship ndũngĩhota gukorwo na andu ndũrĩ nginya kinyita waku njaki waku mĩrĩ mũgai waku ndũrĩ arata nothing andu arĩa wĩkĩte in your Facebook wena mutual friend 7,000 but none of them can help you tari gukorwo yoire andu Facebook mũtangĩteithania rĩ no ndũ mwana kĩrori kĩa takataka kĩrĩko kĩyoire nginya gĩgacuhĩrĩrio na gũtirĩ kĩndũ kĩhau kĩngĩrĩo nothing valuable. Now I would love to tell women when you have too many men and still you need more not a kirori kiu ginya kiko kichuhirite kunia na bapuretini na gitire ginya matawa to ikunia gikunia kihau ikirite ginya matawa ana mafukara me kure iguru multiple sexual relationship and attachment even men kwa jarumeni ojigua giratha ena girlfriend ta nyanya na no mutumia na bado no aroya yani kirori kiu gitire kiaga kuhura ho ningete kana dio yari atakataka mogakora na ejioru mukira kuna space bado na nikihuru ajuretie daipa ginyage enda bapretine ginya rakitiko ginya hii screen to sisi tu tokora jau hashurire ko ni kiuneka ndarabana korora ro ne meiguru ara meiguru na gitinyi gore borithi waranyita kingĩnyitwa ona ũgĩgĩtwara borithi ĩrĩkũ borithi kĩndũ ta kĩu ona kĩhĩtũka president kĩhĩtũka gĩtakĩkĩũrio ĩkĩrengwo kĩehere kĩthoke tũrĩ wĩra ũrĩ icio twĩ nacio everywhere mĩciĩ-inĩ matũũra-inĩ gũkũ bara yani mũndũ weteire tu you know kũhĩtia nĩ kwa njamba kũhĩta kuhitia weka makosa in life that's normal but you cannot make yourself be as how no na roho as how at when kogwema you never keep anyone you never keep anything you don't even keep any job kwa modo twathira handu na ndigo kiuga ni kwe tugithi go celebrate mwiri tu ameka 18 ahetwo degree tugikora mamu wao ni agwitite house girl aria mamurerete aria the man participate kurera mwana ucio ari na house girls that for ni to ndeciragia kaundu andu mona taitare mutwe mwega ngikama thafu mana ngitara miaka 18 ureretwo ni tu eri ni iritu ngimenya nyina wa muiritu uyu no nginya kwe cute and very quarrelsome cute and very quarrelsome and couth very misbehaving you cannot even keep a house girl for a man you are so quarrelsome ndukihota kuja kiate kona mweri because mwiri tu urende ketawe niki uranege na we ndwika gutuka mwiri tu ntamukiegu muno ndio na temoto oyo nyina atari mugoroki if you need mundu wa wira muthomu ri mekwe university hariria muhuko hariria muhuko no kwena hasgaro akore ngirigana na vitano kana degree na professional na ngirithana no ikore heire o mundu to cio wiko ni bia ciaku professional nani tawajabo jabo yes no kienda ko no kike ono kikire hasari sari wa kichari kiche arugage ko unaga ko no re professionals no kikiga Brandon ko wani jaga nyumba naki events wale hagiri magana meri ukithiko akavurare ayi kunegera ire tu adikani no to bia ciaku ni to nyini ire no ugithiro muri tu utothomete oratare okindoi mwako modetane omuthi omwe omutureine nare ona kwaja kauma kwa kuoi odumugeru no ru manyitagirwo haho gukona hinyiririo thi ngwirire ndugekege mwana kwena ndakwe nginya kona muri tu cikurukana guku na nake nginya tuhiu yes rimwe tu cio ararira riko na kone kina ngovu nyenetereire bia no aramuria ni urarehirwo na ni ngirigire kana ithatu agacoka mutumia uyu agaikara thi na muiritu uria muthenya wa kumuriha anyitete ngiri ithatu na karatathi kamura kuraga ngirathi akarenga ngirathi niki nginya kahura thimu kuriria mundu hello tajira ngirathi gatia simaga wasting even your card your credit nigetha urute 80 no wagwithirie mwana kugwithia mwana ahuthirire betadine yuka 150 betadine kahura chemist detari betadine kadeka ukaruta
acokera muiritu ni arire irio extra tiga ni arire irigwa kirio kuria ari mwena no ni rwakiria meri maiguru 10 20 hega kuo washinire na fathi muiritu cio mushara wake wa 3,000 ugatigara ciringi 100 na nyina ni amweterere gicagi mundu ena mwiri wake ni engendo nake guthera tondu kiumaga Nairobi akinu kono urari Nairobi. That's why you have to employ within 18 years 50 house girls. You are quarrelsome. We mutu moru. We mutu moru. Yes. We mutu moru. You can't keep nothing. We sao. You can never keep anything. My dear sister. No the koi wothe wakiruba ati ndukinina mwaka na mundurume umu. Fana. Tikaba gukiumagia no mwaka wi muthiru. Ati the koi wothe testise gwikate tsikwangi na muntu hani chokozangi tikuchokothwo ne demand ile wigagirira. Kira wetagire kindu mwa no takenda goikara ruda ite mihuko eregaga. Mane is a silent dictator. Mane is a silent dictator. Ora nige kenda goikara next to state house. No muhuko wakwa no arega. No voire guthira ji wago ni. Kengo tore ke arega. Riu ni kiria muretia tutarona. Tha ico ngimuhikitie inyuothe. Dawere muraigirira. At least mwaka. At least. Look how families are falling down. You know, families are collapsing. They're collapsing absolutely. Why? Because why sao ni muigi mucie. Na roho hao sao re duririkanaga season. At the season you know yathira, he season ye giroka. So in the season, the principle of season you know ugatego. Rero riothe uronaga thi na iguru. I tell you, sweet master Wokira. Wone thi ku na iguru karirikana. 2 seasons must be there. Kwahanda kugetha. Riũa mbura thano na themithu na itikaga na nginya Ngai we mwene netagire na principle yo we mwene akira nuhuguo ndigũciria ni amenya koragwo ikara thutha-ini uria andu magacoka mamugia arakare nyitera hau hanga ikorakara ne biru imwe Dani ebange wira tucokererie provided Dani ndagũikara Dani temenga news icio Dani temenga nyamo. We are the climax of seasons. Tunoretwo tuthomete aikoro nginya Fatso DJ Fatso mitambo-ini. Fatso ongiona mena elipo since madam kuna no twerie pio eregase avire kole ngorwe yitu ta imagine mitambo-ini ta ngorwe twereirwo hau nawe na sausage ni hwari tondu urigana merira libarari haha ni ro ni handu maratucuka tondu auga ati weri ati wendera tindeke kurehera mabuku tuku spoil ati na wendi ndamuhe na rimwe ndimuhe ibuku hake mabuta ma ngorwe. How can a porcupine? How? A porcupine. Porcupine? Porcupine na graifuku. Sikitora nate. Yaga ibyo no ya mukurino. Ndake kawale. Kama umegwere. Ni alia. Nende maumaroe. Apo ikumutha. Kama umegwera mutwara chamaini akaria-ini. Kuma mwana ndawa kore Isabeli. Akarete rogito. Ndiwe kana na information itauma hare. No ya kumwetha no muthuri ucio ni arageretie we. Ararumanirire na oka. Akirori mwana terera hau. Araigo guturuthingo. Kogu hende twari tu. Meho irari kuria. Kuraherirwo biu. Twetereire itarwo. Kama umekuya. Ni gutwe report. Chira taro. No ya turakinya he ndu mundu rakinya ukaje gwetaka mutumia ke nyina ngani. Riu na nie wana wakorira mutanyina ngari riu. Twana wana itito aruto gavana jire kuga nyina jeri. Urani rigijiri oroga namoko namukaithira nyina gachakua riu ndo hotore riu. Ndo hakinya riu je weta no. Nyina ngena riu nani nyina ndoroka nyina ngari riu rimwa. Riu nyina ngari no mwage ithira nyina ngari riu. Nyina ngari aragutwarithia ta mufara. Wangalera ndwarithia ta ngari. Ndio ararekirie cukuru. Ararekirie bombo. Aratwarithia mzai. Inyo muke mwita goat. Aramutwarithia ta ciamira. Ndakora gukirio toro tunipeleke mazishi ya nani ya friend yangu babake amekufa tulifanya mtihani pamoja kama nilikupa driver na hapana nasema wewe Ngai na mtu yule kushoka kile kitabu na ndara kwa rili hivi muine atana anakuwa na dentist I have an appointment okay nikutume upelekwe ndio imagine ni de watu garden city de gari ne tata dereva te jetereire
Angalia thondekwo tuinuke. Ni hau na nginyitio riu kweli. Titiri rorete gucoka tiri. Tiri rorete gucoka tiri. Nanda kuri ngari yakwa tirende. Na kuri oratwara mwana mathiko na gutire mundu aramenya. Ona ndio ona father ona o ni ndagithire ngikara hama-ini uguo ta andu aria angi. No mundu omwe amenyire akira father ndiku. Ndio yo na wona ndi ndona mu. Twagithire kairetu gaka na ni ndingura kanyua njohi weekend. Ugo marika kona hangover. Kasiro. No gakuhingise. Ciro kariku. Igakera mundu thimo-ini turn left. Turn right. In 100 meters turn left. Ciro kanyua weekend muno. No gagutema ndi koko. Kila mundu yambo approaching your destiny on your right. Turn left on your 50 meters. Slight right. Kari dia ikinya ndo gitutiga. Kayo koria Ciro. Agotea dire. Tu tikire tera ko sa James batu kama igirina na Regina. Yana girene. Ciro ne kanyua weekend. Weekend muno. Dokane kila Saturday na Sunday na mande kinya tha thita. Gago gute. Ne kanyua muno. Kana jeka uru muno weekend. Gethi gwetha betu ya macari. Akiamurwo. Kahingicire kumbe ne Saturday ne kare. Kadorire kinya ko ndaga saito ti agwite. Diende te oro wako muno. Weekend ne sawa. No weekend is digana Ciro. Weekend. Era biru no yabusa to chokererie. Na ihenya Abusa ni marakumenyithia ati mambura maya mathigo kundu gaikare utari kindu ni marakuhe ngombo ya mbere hatari marihi. Yani woya ngombo yaku ya mbere uraheo hatari marihi mangi ni zero interest. Na mambura maya mathigo ku we na ngombo no we ngombo haraka ya thiko 30 ya nginyagia ciringi 150 magakuria atiriri uko ndani. Download app ya Timiza thaici wiyandikithie urumirire makinya uheo ngombo ni Absa kuhitukira utungata wao wa Timiza. Rikana ati Timiza ni andu othe nginya we utare na account ku. Ta imagine ya Bishop wa Ng'ombe ario mitambo-ini. Ario mitambo-ini? Ai kirathi. Ni andike note. Ena notes. I love that. Na muthuri mwega na reco Jerry ri arauga ati wegite kiu weherera. We wakona irehera barotini betarehera. Ne kinya moico. We ati baroga me independent. Ati. Reco Jerry. Ati wegikara tamaria mura wale vagini. Na no kogia ihu. Mundu tanagenia ri. Na ndakora icio nigetha tucokererie haria tuma ri. Martin Janet ye mitambo-ini. Martin Janet ri. Atia. Akwambite gukena muno ni ati uruga ngakora ndigicucu ndagutanga. Ate kiraihu gikoro yana ngaria Jesse. Little didn't he know. He didn't know you are exiting from me. Oigire kuria mare iteire na ngaria Junior obwake marori uri kiyura eto ni muthuri maraya anakete ndamwandikira okigui na muthenya wake ninde kire ndona matiri ringi nichugua ati iteire na kou ta haria iteire haki hando mucungwa tumucungwa ore orona haria haria bote tomatiri wa jane temenya wendo wakone aro wa muthuri ona ngaroia kimorori no haugire agezuria ndorome yida mono eri amenya wendo wakone aro Martin horocio ni ukumukenetie muno tulirikanetwo ritue ka Jonathan na yetire tene tulirikanetwo no chungororo na haria riu ni egukenete ati ni ndingakura ati kotha gacoka gakuote ati wakirumba uguo wi muthaka kota ngigeikara nginya na mundu mwaka omwe horocio kamugoithia thi riu uri arakena ni riria kura ni kuote reke ngwire undu umwe Martin ni akenagirira muno ukiona thina imagine ni mware muno wagirwo muhe onyo ndakana gutare after 6 ndakana kuhe mataro after 6 na ndakana gukenera ndakana gutare after 6 akora ndo ngiuga before 6 Martin Janet ekire haha kama umegwire araigate ui ni ngukua nie Martin mucungwa-ini ihura mucungwa agithira uguo ati wendo no wa muthuri we kirema gigithina thayo wake nginya thayo wake ruo rwake nĩ rumeru nginya gatuka akihinga yana mondo ruo rwake nĩ rumeru yana mondo tiganĩirio bado anapumua kanyaga 24/7 Papa K24
Rizi Wanyoike Preparatory and Senior School. Muthaki umwe wa Gudi Mike Tyson oigire atiri, you can't give kids a fighting chance if you don't give them a fighting mind. At Rizi Preparatory, we instill a sense of responsibility by ensuring murutuo ne participate in age-appropriate activities and develop confidence. Arutani aitu are sharp to identify a child's talent and abilities and align them to a career. Mushiali, you have a chance to enroll your child go Kolizi Wanyoike Preparatory School. January admissions na irathie na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 ona kuma grade 1 ginyagia grade 9. Tucerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College na utuhurire thimo 0113228064. Lizi Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Netha Mugwaja na dakika 28. Wakenya, asanti kwa kuwa nasi kwa miaka 24. Safaricom tunasherehekea kwa kusema asanti na super deals for today. Kelera 25% off thini wa business fiber package ya 50 Mbps hari mweri wa mbere. Safaricom Business neheanaga connectivity niguo hote gutwarithia biashara yaku na mbere. Hura star 485 hash. Asante kwa miaka 24. Safaricom for you. Amenya wendo wake. Nera genyere ni ule siro KGP karathe kana soprano kaiwa mundu wa muchungwa na niguo gukenete siro KGP anachekelea watu our own Martin handu amahe pole na ni aramenya ati ruo ni rumiru ni ruo ni rumiru ona wakaruya andu acio ni mabatara andu awendi mwega maikare makimaroraga makirira riu makirira sira muthenya varigi civiti to ni muthuri guo maraya wamenya wendo waku othe miaka ena ya kurugaruga bara jokone ari okwihokete tio undu aturagwo atia kai wako tarugaga cira tani ona iratindikirio mwega njetereire migui yo kuigua ni matugera na thutha uria cira hocio no jakete ni ndirame uria kurikara thutha-ini ana ruo rwaku ni rumeru thutha wa Subaru andu monana ngai roko ne rumeru oya na mundu tiganeirio ana gitura ni nebe de wiki jiga na itura ni nebe na de wiki ana atoinoke rusamura roko rumerete kuma irai ako kuweta taitego oya na itura haria ni na muigai wa Njoroge marima no ne arahita ne arathirite na ne marima Sir James Regina ruo rwaku ni rumiru wa Martini wa Rudhu wa mamu wa Sofika wa Kamau wa Migui wa Mulima Mulima ro igoti twomborera yakore Mulima kai adire siria ne ma sio talo mundu ratwarite dedication ya rwimbo arigatea kuma wathi Kuma wathi ni kwanyita vai mundu witu njirora yakaga we ndia kutia mana maya maku ni twacerete na ni mana maganu marakora kuyo nyumba ganeria agacocoka gigatere ndakauga kanjura nganie kaire tukare one kaore urumu na matirajareria mamwe ndira mariria ta ndinde makirite gi cira no ure mundu agikora muthuri akiuma muthuri njira riu to ni twagire ciana ici nawe ri riu atita hega ri ana ruo na rumenya ri ukinjire ndeto ici turirwo ni migui ngutana tukana ngukuhurira thimu ndirica-ini ari undu araiguire athuri magĩcia agethio ni Kamau Dr. Kamau Aranet Dr. Kamau thank you uramenya fiu ndaturana na kivindi giki still no agwetire irio cia ngui asa ni twarega we are not boarding twarega ngui we are not boarding we are not boarding kana irio cia ngui tine darega no agethio ni mutumia wa Sir James arauga atiriri tikwaje ukikorwo tari mbeca we noigua thu ciakwa noigua o tu tondu ndinainira murume bathi ati ungiguithia nginya eyebrows turiko nginya na eyebrows
Cioka guku. Ciarå gä tä gä rashes nä ndä kä andå marakoria andå makena wä na thä na ona macambäki yakwa nyamå ä no tå tigåcoka gå thiä raibu to maraiga atä tå cokerere hau hakwa ha kå hika mwaka na nä example hå thä rire wagä thiä nä JJ Junior ekå rä na JJ Junior, thank you. na nä må ratwa Sweet Master Itwa nake kå Nyaikuru ageithĩke mũno mũno. Må irå rä wakwa mwä thainia kå geithia nä mena mamu wa Wakariũki harĩa gĩtagwo atĩa nduka-inĩ cia gĩtagwo atĩa kwa mũthĩ wakwa mũthairĩ wĩtagwo thegi sijui wĩtagwo thegi something Kũu. kĩrĩtwa gĩtarĩ kĩega kĩrĩtwa kĩũru kwa Maiko no gwĩtagwo nganduka cia thegia wanga wao kũu twandĩkĩra hau mũirũrĩ wakwa mũthai nĩ tũmenya hau hanyu hetagwo atĩa ndama wa spares nĩ akũgeithia ndama my friend thank you Ona Karisi Mũhundu arauga geithĩria tu Bishop ma. nĩ ndamũgeithĩka mũno andũ acio othe rĩu Cirũmũcai inyuothe namba ya nĩ twĩkĩrire kwanza ikonya Alex Wajami Pichori gĩthĩnji Pastor Kayore mwenzetu uyu mwenzetu horo wake ndikuhe uyu ni mundu uri oyanaga nawe kuma rira wahuruka nginya rira ugakinya mucii tĩri-inĩ ndamuona mwenzetu uri muraihu muiru is a mortician no nyambura ogithina Evangelist Boni na anyite na beo 0700 65 95 54 eyo niyo namba ya our own therapist. yes Kennedy Thũmbĩ tũmakĩndũ rathima tucoke harĩa hanini niho turacoka tondu riu Rachel Angelina agituthumbura ha muno na andũ a US ona wangĩciwa kagũre ona gavana Susan Kĩhĩka ararũgama gĩtĩ kĩu bandu no mũracindana onake no kĩraci araiga we mwena wa maendeleo na therapy nĩ ũrĩa Naikuru mamaikirie no agĩthio Dr. Philip nĩ ndagĩtarĩ wa kũrĩa Naikuru County Naivasha na ũthomithagia maũndũ maingĩ ma medicine asante na nĩ wagĩthio nĩ mũndũ gwĩtwo Steve wa kũrĩa Priesthood Church Gerard wa Homeland nĩ ngatho na wakiri Rahab wa Firearms ona kũrĩa Odibet maratheka makagwa naiti thank you reke tũnyite harĩa nĩ ũĩ Kenyati Kenyati ndamuona mĩtambo-inĩ kuma rũcinĩ thank you kũrĩa UK all silent listeners diaspora God bless you na so mĩa wa Kang'ethe Elizabeth ona Wainaina Shakes Baruch inyuothe mũrĩ aingĩ thank you for the love na Monica Wangugi ũreta Monica wakinyete matuko matama hau kabere gũcie rĩu nĩ egũcoka ningĩ mwena ũcio ambĩte gũthama nĩ ũrĩa kũrakĩrĩ ona Finsco koge wa Finsco Africa koge wa Finsco nĩ thengiũ nĩ ratũsapotera kĩũngano gĩkĩ gitũ mũno we have a very big conference thikũ ithatũ mena ndama na matũrũgamĩte na ithuĩ mũno Ngai aro marathima asante sana tũtigĩrĩire atĩrĩrĩ Ngai rĩ agĩkĩra principle ĩno ĩhana low atĩ ndũkahanda ndũkagetha ũtahandĩte thutha wa matukũ maingĩ rĩ onake agĩtega tondu ngithoma John 3:16 yugaga atiriri tondu waria Ngai endire kirindi akiruta muriu uguo ni akorire ni hakirirwo condition ati ndukagetha utahandite koguo rire ndire kirindi ni kuhanda handi now this is why I'm telling people kana tirera thikiriria itu no nginya season ya kuhanda uhande season ya preparation prepare na ndugaikare mundu utara anticipate what is going on uikare oguo fua uikare fua uikare ta Esau toguciria ugutura oguo nginya tene vindu vichenjanga no wekore gutiri uguo tataru andu aria manonire effect ya flood no mamenye what flood meant ndagika 15 crashes 15 minutes no horo misi mingi muno irathira na ikuo aria matene ruta na covid miaka iri biashara ciathira makanitha mathira andu marwara na ngi ni akuo na ngi maku na ngi matiragino ni covid moragro na aftermath iyo nduire ciaumira thutha ucio riu ri ni wega kwaga guikara ta Esau watch the seasons kuhita ati kuhita ukiriaga kuhika na mathaa riu ndikio matina guthekerera kuhika na ndagika 10 we ukinyagia miaka ati uravira mundu wa miaka igana tu mundu miaka 32 ati tuturi muka no ajiri kuhikani na 17 kuhikana yerikio na wiki Yesu ti master ya na benos kaikania ugoka hamande tuli wetu tumutumia no sai yo sai wadongo radio kahika sina kia konona kuroria TV akahika azoga ikale singo this is the problem you're having todo
we are not looking at the seasons. We need to be serious. We must shift to theory ya Jakufu. Ati kori gaka nĩ ngũrera. Ũguo no ngĩrĩa ĩrĩa nene rĩ kwĩna tũri. Tũrakũra. Right. Ũguo na ko Jakufu nĩ arwarire rĩ thikũ na 4 na mweri rĩ ena mbũri cia kũrĩa. Reke ngĩkomakie. The day of reckoning. Yes. Mũthenya ũrĩa rugaga nĩ ũmũthĩ. Hau nĩho ruo rũkagĩra. Atia. Ruo rũnene tondũ mũthenya ũrĩa Jakufu Isaka tire kũrathima ciana. Aerire Jakufu thiĩ ũndugĩre gathubu. Eraga mũriũ Esau. Thiĩ ũndugĩre gathubu ga stew. Kanyama karia gaku kogwemi ũndugĩre wega ũrehere ga stew kau ndie nyue ga stew kau ngũrathime. But can I tell you menya ngoma nĩ mũru mũthenya ũcio Esau ndanyitire onake. Atia. Onake. My God. Nie korire riu ro wa mbiro imuhitire wa mokani na thwariga cia hanyu. Ne yari muthio ruthiumi rwa mugikuyu. Thutha kunyarire ireitu hau ri acoka uga nyeki anja ndirikaga. Nenda gutonya itura ringi. Itonya rire ngiagendera. Rete ni nebe. Tokoroga kaimba gotonya kina ngobu. Ogage bebeli. Wake bebeli. Uringeire yarati. Nyeki anja ndo ndirikaga. Thutha kunyarira andu hau. Yes. Riu mundu abako ni thungura cia hao. Ugathigitha kakihana nene. Kugu at the end of the day ni ukahita cikunene muno. Yes. Tondu ici cia hakuhi ni ciathirire. Ni kuomire. Kugu muthenya uyu wa kurathimwo ri ni athire kunene muno agikanyita. Ta wicire span ya Jakufu ni akoretwo athinja na akaruga na makahe irio ithe na akeoha njwa na akarathimwo na akerwo ni nyinore. Uguo no uyu agikinya horo wathirire tene. Muthenya mundu wothe hitaga aroretie kanua. The day of reckoning. Uhigagia we so lonely, so useless. This kid abused, dilapidated. Urigagi utari na andu aria makuinagirira. I told you last week. Thini wa watho wa supply and demand. Lidia influence na power ciathira. You remain alone. I tell you. Na nego ireto gwa kaigi. Like now you are very very influential reporter or journalist. Muthenya uria power wekehera. Atwa Kiruba is no longer that influential. Omutho ngihorera Sudi ni akuoya. Ungihorera uni akuoya. Ungihorera Dede ni akuoya. Muthenya uria undu ucio gathira. I'm telling you, be looking for them and waiting at the reception. That is the power of demand and supply. Yes. Why? Or what is it? Riria demand enyigiri ati indo cio ni iretio muno itironeka. Wa mbere igiaga goro. Ugigwe egikomba ni kwaka mitugo. Bebe ire makina ngovu. Rori mutugo mo mukohoro omwe wendego cigimagana meri. Hedi ogutari. Gumu egakinyira broka. Tie komba gutire mitugo. Yes. Kuma me na roko. Kuma na rumoru. Marori makarumanirira. Roshine ri we uraroko kwendi uria kurariri supply ikakorwo ni yakira demand thoko ni cagacire mutungo koguo mutungo uria no nginya thoko egwe when the supply is high the cost go down the price decrease no anyita when the demand is high the price goes high koguo rira wina demand nirio wagirwo kwi market na kwi position na kuhuthira na guthokoma na kuhuthira cio maranyiteka hindi yo. Don't think that na revival ni torogona kihujo-ini. Iyo na siasa ndo ni ndana tokwa magiti. Ni ne joy ure mundu ainagirwo. Ukainirwo tu. Woi. Ciathira utaro ni mundu aririkanagira. Seneteha. Amundu kwa getha mufia muhake mayo baraka. Mufia ori ona. Ona ko mugutungana ko ri thibitari. So when the demand and supply, you understand that principle. Ni ukumenya riri uracogothwo wakonera airetu ya nini riri urona atumia ta marakwenda we mundurume. That is the time onyite kindu gia kurithia na ajia kurithia na ajia gutikea. That's the time we location we establish. That's the time you are supposed to grab kiria gigarugama hindi iria gutagakorwo. Number 2, in the law of supply, we ask ourselves who is the supplier. Tondu no ukorane na andu togu matinira gukenerera no ukorane na andu mundu demand ire nayo ri nikikira demand haha unyitega muno ni harikariku ni philosophy dito nikidandira hariwe ningana gwire kuti nayo no kore ni gwendete emotionally na ni tuikarite no emotional am okay kogu honi with you I'll be happy and I'll be happy every time and miss always to be with you kuri ukokororete ogwo ri we arenda riri thiguku Sabaza Christmas na ari athiguku ri ndukamuona ringi na wathe onere na ukagira ati mbona uchukua ngisimu mbona na ni ghost
mbona ni blue tick orakinyira mundu wareirie kihuna tondu wenda gothi ukuna ni akirei ni areire demand yathirire no ni kuria tumia kana andu meho makorogwo me one stop shop ati ni agukwenda emotionally ni agukiriria mathina maku ni murata wa ona to nginya ikorwo ati ni opposite species kana organism ona ginya men to men mutu cio no wende mwikira nake tondu ti mbeca endaga gugutonya handu aguthambirie ni mundu mukurutithania wira no musafi ma problem no kwi mundu ungi ngai design ati makaingira hari we only na matigacoka ringi na kuri angi ni one stop shop ya ukuhe thayo na guteithia kuona wira no akwirira handu opportunity na akuongerera value na ruri mundu tocio mungikorwo nake one mundu rume kana mutumia ri ungikihunira gwake mata kwa mukoi wa giraki ito ukihuru I get it wow uri no ungikorwo nduna huna nikio kandu makietha tondu uri akwendagwo ona nduna hinga mwana ti saved koguo gukorwo getha tutuka tuingi na kumachithania thogithi ino ni tondu onire imwe wero muiru eno ndarona karu ni kuringanisha ndio getha mufuto kona shati mufuto wa na kawore shati igithurai igoti zima ni ukurura no ungiona nduke mwe na indo icio ri supermarket one stop shop ungihunira gwake mata kwa mukoi wa giraki ndukihorere okoriro niwe mukoroku ri okire mukoroku iwe hiti if you look at the theory of Jakubu na ndakugweteire Jakubu etoro akirota ejera nionirio muthamaki akirota giuka gitaurirwo ni Jakubu ni amuririo horo wa ng'ombe mugwanja Joseph thank you bishop ati ndonyo ng'ombe icio uronire mugwanja noru uracokorona yuga iria igihe juni icio ciarire ici noru akirigwo guo ni kuga ate muno Joseph weke mutaurira it's a season ya earning kundu korogwo wendetwo ni andu muno niwe urauga kinya umire guku fara wekiro bado mamumukage wikire post ugakora andu mayuire it's a season don't think ati ni guku guikara na kureka gukorwo season imwe uthi kware uyukire ringi egwe ukire ringi kundu kumundu amenyaga na mutumia kana mundurume that's why you call yourself a gentleman or a gentlewoman kogwa magwa na mario how to resilience the comebacks the Trump that's how we count it ati ng'ombe ici mugwanja heju ciuka kaikare iria mugwanja noru ikeheria that means the beauty goes, the splendor goes, the money goes, the fame goes, the power the goes, the hips goes, the voice for the day kwa kugeti ikeherio ugekora ru wina masoja ma kawaida ituri kindu riu ona ginya mundu rume akora ginya hinya ucio wa undurume gutire magaso gutire hai gatindika ngari kuma muramitindika nginya gatundu hari kamukuru ka utonya hituka icari no heraga wira mbere kari kuwe mukoga ni kuwe mwatindike gakira ete nginya mwaki ucio ugukaga ukona yandu kogo yende kogo ate discroding mwene nende kogo kogo yuga era Kira situ masa era agotika loading kauga era nega somoka diske somora no mundi kira kaje kuririkana matuko matene kuja kurandu na ene ke ngwira ni mekera leo muda tu akina dead glory mekera leo ni kumau diri hega riu hau no gucoka ndawa ine iria finally no ambulance mwere ucokete iri atiru tungi nete iri ucokete iri ucokete iri ira buru rathire hingitwo kugurire ukihota undu eka and let me tell you never ignore any opportunity that comes with the season. Wow. Psalms 19 verse number 1. Wow. Thaburi 19 muhari wa mbere koiga iguru nikumemerekia rimerekagia riri wa Murungu. Iguru rimemerekagia riri wa Ngai. Iguru rikuheaga the glory of God, the favor, the splendor. Nwana horo akonera magesha. Iguru nirio rikoragwo na tufa wa magesha. Na rumenyege haha neka undu ndenda gukwira. Eriyo ndagitari murata kokoragwo okrohama. Tagwo Paul. Ate tufa niguo noraga kahiu. No ni unoraga kahora. Na tufa ndunginora ithanwa. Aca. Ithanwa rendaga grinder.
grinder nayo nĩ yendaga power ya kuma gwĩ thitima. Na kahiũ ngĩkanora na grinder ndũngĩnora maita merĩ gatarĩ gathiru. Nĩgagũthira. Gathira biũ. Hai karĩa go nĩ grinder. Ndũrĩ wathiĩ bucĩrĩ ũkona kahiũ kahana tarĩ pregnant. Haha gũtema hathirio ũguo kana ta kenanda. Gathĩ karĩirwo nĩ kũnorwo na nyamũ ĩyo grinder. Atĩ matinagie nyama na ihenya. Gako gagĩthiĩ gatuĩkĩte ũguo rĩu kana ta pregnant. Kore ndio maana na kunoro ni ndio iritagirire kumanora. These the relationships, associations, pressure groups, peers. No iguthuki no ikunore uru. Ndurani daga grinder tayo gukunora. Asa magesa maku matiranindete icera ta riu. Riu now you don't tell our people to gutire wira na gutire mbeca kunyua macebego na manyamo mayo na keitu maranyua teriu no anorwo. Asa kunu kuya grinder onore kahiu kariko no thiko igiri kahanio. Nikio koraga magoithia kira mwena omwe na gutuniha. Ni na kahenio ni ngoma atene mu jesi. Akokora kurankira atikira jesi wa bururi uriku. Jesi ya bururi uriku. Henio ni ngoma atene jesi gaku. Jesi ya Uganda. Ikio taragithia jesi. Taragithia jesi iriku. Ya bururi uriku. Hoya kabene iriku. Mukoro kabene iriku. Watikire jesi ri. Ni amae kana ni muhuro wario. Toko hana ta gorokia ngijigwa mathire kuonwo ni Kenyatta mbere muthe atuika president agithiko kugucera Mathare. Na githire na bodyguard na misafara. Kuona goroki mwe kimurora guo na yakimera mimi naitwa Jomo Kenyatta. Muguruki mothe kira ikarathi. Akimara na ngoma nyingi muno. Nie ngioka guku ndaitaga Nyerere. Ona we ni ukona. Ndaita Kenyatta. Ni ndokete ndi Nyerere. Ona we ni ukona. Acha ni ndarehetwo ni andu eri. Ona ora ina thigari ta bote. Muthuri ni ukuigua wega. Andu magioka kumeita go. Muruka maeta. Muthuri ni ukonywa da. Keri Kenyatta. Yo kuigua muthuri. Kenyatta igire aigirete akaigate. Kumageithia mimi ndiye Jomo Kenyatta. Kiro igire muthondekete. Ndokona. Ni ndokite Nyerere. Ndaita Nyerere ndareirwo ni andu eri. We ndona wale hone andu tathate. We na ngoma njuru muno. No ni ukigua wega. Ukigua wega. Muthuri ungikirireria na wenyihie ri okwereria mekua ni gutiga gucoka kwita Kenyatta. Niguo na kiaituma atika mundu aranyua indo akone mu jesi amukado gona ndurageithia jesi ni ako Nyamuro ni orio. Nyamu ni handwo mucungwa. Tulesi wale mitambo. Ndoreri are meini. Riu ri finally ri. Reke tuthomero Sam. Wa tuthomera Thafuri 19. Now ni hoshirwa GP inagira. Good. Mutamburuko wa matu mairu ugakionania wira wa moko make. Muthenya ni ukinyagiria muthenya uria ungi uhoro. Hau ni uhoro wakwa ri. Ate muthenya ni ukinyagiria uria ungi uhoro. Thie na mbere. Utuko naguo ugakinyeria utuko uyu ungi umenyo. Can you imagine? Ate muthenya ni wiraga uyu ungi uhoro. Uriri wa Ngai uria Ngai gutamburukiirie na wega wake ri. Muthenya uyu season ino ri ni irage eno ingi. Yes. Kuri ndo matagatuika successful tondu season ire aciaragwo na thomaga ri ni rite yake riri okire ni ruvugwetha indo ya ndocio matitongaga acio ni tumoi matikoma hana ndu muthenya uyu ugakuima to ni werwo ni uri onginyu mutiagiriire utuko ni ugiriria mundu arathimo tondu akaundu rekire utuko na kuri oraire na ihura rutire ugithi kwenda kugia ngome ya utuko ire kauga mundu ucio acha ni ari kumunya ona hari arari ndirari hau utuko kiona ona ndari arahona ona hari mararageria ni utuko ndirakimonaga nie njitagwo utuko ona hari acamukire 10 iri
ni njitagwo tuku nyuma hau ta kama wa nyuma utuku ni ukinyagio horo na muthenya no tuku ni ndikuhe horo wa kirera kia day and night. Those are very powerful things. Philosophy dito muno ku understand the power of the day and the power of the night. No ria shiki control future yako. Yes. What you do at night, what you do at the day, what the day takes, the report area muthenya orogotaga yaku to take to the coming future. Na no one maundu maingi arauga Ngai akiuga tene gakinyiria ciana nginya waganu wa maithe mao nginya rucioro rwa kana. That is how it goes. It is carried by the day, carried by the night. Wow. Yeah? Riu akirwo atiriri for you negetha hote gutoforma maundu maya ri, understand the seasons and times, understand the theory and the law of demand and supply. Nigetha ndukana supply utari demand na nigetha ndukana supply riria kuiyuire thoko icagacite time haria demand ire guthi kwanjiria endiario haria demand ire guthirira horera time utandora weka forex trade maturaga marorete ikiambata makendia ikigwa magakira riria ngou makagura na maturaga oguo yona ndora mararuta wira mbeca thimu-ini atitaga thimu-ini u tiga ndora matega bado cio makirorera andu menjaga tawe atari na njaga ngirora toto no irorio nawe irorio kene kamundu gaka ka Guinea Bissau jaga ukiingira hau kuri andu marathukoma mario mucii na thimu ciao and they are making something right. Number 2, ndukanaire mundu ndukanaire never belittle never belittle thikiriria menya tu foyo no waithanwa kana wakahiu nigetha ndugetikire kugirirwo grinder na we nduri ithanwa wana riri uyu nonaga mathanwa eheraga ona mutumio ni ona twarana nake ni ohiga kugira gaka ni kahiu kajaga mundu nginya butu asa ukakoragwo na power ndira kuri power to say no is eminent no kaheraga to nginya kuve uge kwaherio kihera wairimonio dietari yeni wenda kumenya urio kamaru anjiru Eni kana uri wanu mani wa umwe dietarieni irimo ne wanandi etarieni tinori angusanga wa irimo atukigogora mwedo wa irimo ne wonio dietarieni ne kuga divorce without notice without notice ne guthonga na watu akwehera. Consider the moment. Time wasted, how will I recover? The time wasted, go recover there. This is the reason why kimwana kira kiariaga na ngurwe gekire mathabu manarua akimenya ndiraria na ngurwe ndirakoma kwa ngurwe na mundu mugima na ngurwe na niwe ngurwe itire guo. You are even in risk of bestiality na muigana wacio ni mundu kindu kitari kigutorwo magerio-ini riu mundu uyu akirora fana reke njoke kwa baba wa mbere ndahitiri baba na indo iria nda waste but gucoka kwa baba ni safer ni ndiona gya kuria na gya kunywa. It is not too late to make you shy of kana too late to get back to where you are. Kira mundu endaga gwika ni kimwe andu aria othe makui wi hai ungigwa horia thimu aboherere andu acio reke mukona go missing. I told you here ugia na ugitanyoka nyoka heithaga biu na kire itumaga nyamu no twitaga deri iture deri ni tondu ni ui kwihurithania imunya maguoya na nigeregira ruo-ini runene muno na yo ni kituraga miaka 40 ni rais wa 40 years na ritho reo 50 kilometers distance 50 kilometers Christ clear no toro wayo turaga nginye kuegere okairitu kana kamwana ni ui kwiri niu. So the more you entertain people, they drain you. They find now you have nothing. Maria gwaku manyue gwaku maria polisi akumage gwitaga mzee magwitaga madamu umekeruba baby top wetu marito mothe wale moni kugura green feeds no athira. Then you will not have power to wake up again tono mobokire makioba hagi. You must angaria dokari ciothe doka entertain ando na ciothe. Make sure you are doing something for yourself. Ego na kuri ando giciria ni ahuthu na ona magwike uru munene muno. There are some people who pray to be too good. Na we sirigete mundu kago uru ni andu aria nene kana andu maraeka reke gwiro oru hana atumia I'm telling you no atumia mahana jeki no jeki ni gacuma kaiga no kanu thifiti koyaga rori atani komiga ikaro na kanu thifiti koko na rori atani komiga kuite yo eto na ina murigo na gacuma kaiga no ndekore kairu tutaka ko no kanyite mundu tairi boigwa kitana gai
mami kai oe to ni kajeki kaiga no tumakinyana ni ajesi mundu arire maitu kurira atumia atumia na oru oru hana ogu oru yana atumia oru ndona gafatara korwo we munene no ukurie it's like a cell ya cancer kitu kinini muno gigikanutu but finally hari gagotigira irima kanyamugu ndagakuya tu so you must try to avoid all this ndara koriro horo wa mundu witagwo kanise haria shauri kamenja wainaina aikarite haikua na kanisa ndamuonaga ndiracokire kumenya kwa admin wa kanitha witu gwitwa Eliud haria shauri yes haikua haikua ati ari wa welding na hakamenja ni kirafu riu hau niho wainaina hithite akiona kanisa kanyitite gathe gakahimbiria karatha the kihara na nikindatuma nduga kiharo kandora na taje coincidence nini twenda kiuga kihara ndona wa yana attention yole mwe kenda to ishithirire ai ndiro nduga ni tekera ndona wa korega na nero tikiri horo nona ha hena mwana Ega zia kwa ikua ate kanisa gekire ate kanyitete kihara kagathatha ya kamunya muthuri ucio akamucura mrutari rukanyururukira shati kiki kihinya ino kanise gaka kadage okete kagitegere ngeni rucine yaho yagatigiti ya mwonire kiugere kwa kwaria ndikageria turi botuwe boye kiari kagare matatu yagorirwo cio yekire yotene rucine pesa cia matatu kanise karia kau wainaina igero kiugare ke wendo waku akoro wendo waku ni ucio ndikwenda staki let me go iyo nio itagwo estimation and calculation rimwe no wagiro kuhitha haikua wambe wirorere arataku ikarita haikua uigore magogota riho na ndukana makino ri mundu kaka waku iho tori gogota riho ngerora kinyita na jaki haikua kajira de apoti agade kono ne maheni haikua no ro haikua ana goto de kasongo haikua waikara haikua karora gokana okay we kaza kugo kisa ni uguo ufaina rigo ko kamura ri wendo ndikwenda twakinya ni hau njiraga muigai wa njoroge atiriri ona tikara tindakiruta bunjo tuhu yes no ne kanyamo gakuarite ni anyandikira no ne njira ni tugwika lounge ndari kindu arauga ati nginya na rwimbo ara tutungiire nawe turugutwemere imakire ndari kindu mugaitha ici ndari undu ana muhuko ya kesa wallet ukiona na bunjo wallet tija na itura riothe ni riu njuge ona ruo rwake ni rumeru muigai mugeru Turi kukwega aikorwo na ruo rwa village ni rumeru turi honokio wa Kenya mukurino na my sister na wa OTC OTC ruo rwake no rumeru akorire mena depression uthie ukamegeke ora kaikarie we atureri muigai atea ndimwiraga atiriri tukihinga in 30 seconds tukihinga in 30 seconds ni wega gukua we muoyo ugakuaga na nigukwirita hau kabere get in your house rora mwana waku uikarite giti horia TV wajia kuyuria ingikoma thaa iciri utue guria mathiko maku mangikorwo no ngiaria ingithikwo ku mangibangwo nia kungiaria atia wakwa cukuri ciana ici ciakwa ri kuma hau ri kuguthia atia ni cia ciboi ni cia MP ni cia itura ni cia children ni cia kunoho ni family no kwe nginya wingire mochari wone ni amangiuka gukuruta ni amangihumba nguo icera-ini riakwa ri in my circles no ngijikira nguo no marute mucumari na marikia kunyona njaga ri ni igana mangiu mamathiko makoma kiuga gukua ni akua no reke ngwire murigo ri uma hau ni agithie no ona kona na kwenda na thiru no ngathi na ni oturega gukita wikira nguo no maitho wake maregeire kundu kungi nigetha manua tondu kwi mundu guthuire nginya wi muku na rega ndo ithu turamukarire nguo no kai agondo cio ona murimu ucio rero tiguo overweight no ya muraga overweight danger wide road ya muraga
Ito koigwe tokira ginya atumia matika kwehera ciana micii. Go to hospital. Ino ya gwita nyina njeri na nyina nyambura nyina ndokathi hau tamaguthuke maguteithie. Yo koigwe itura thutha mweri umwe. We mwana ni akiheo ii. Ndokai. Anikio ginya itha mbugu agithiururuka. Tamenyi maguru meruraga niki. Turamenyire. Turamenyire. Ona tutingeri samuru merenge. Ni karae. Ito oh ndeto ya hau reke. Ndado wekio. Hundu mwe. Ocio koda nyua ndawa ndio. Gisabiukini. Nandu ni fani. Yaka ina nikigasa ni anga sona bishop ocio hado na modo ni ndiramu understand. Ndiramu kridi tole ko kumuteithia kiohoka no reke ngwire. Ngai ni mumbi. Ngai ni kihoti. Mundu cio no kaheo mwiri ungi toko mwere mweru ndakaheo igana uguo mwere mweru ndakaheo munina Kiranga kajihanyirio. Kiranga kajihanyirio. Nikio ndakwira kuaga i ukarora ingikua kungiko no gathi nginya mathiko maku uri o hau attend your burial mathiko mathira gwathi atia then after that you will never be able to live and you never still yourself. Wow. If you attend your burial when you are still here, do it the time yaku na ndoke waste. Wow. Na ni ukamenya te muthenya ucio wa mathiko maku andu no makaria makeinuka na manyue na no makarara amwe na kuri makohanda na kuri makahika maume kiroko na thuri ingi no makona visa life will go on. Life will go on as usual. Esucio na sarume na makombe mainuke mathabi thaburia thiwirio gutira tindiga ruthiru kugu ikama thabu maku. Don't waste yourself, don't waste any chance. Be truthful. When no is no, when yes is yes, when you're happy you're happy, when you have moods show your moods. Ni gwendera gathuria ya ikuna hii mambo ya tukufanya toxic dunainda nini masculinity, toxic whatever do we call it? Yeah, masculinity ati nidi mudrume na kia na ndahuru handi na unania ti gutho guginya ngana ta jao ukanuo wino henta ukunukete ta bonnet na kilete tu ati we mudrume ti ndorora asa. So it must talk ne kuwa manyorotha hitukira fiu urorete centru kava wira ngoni urorire ukiro kofora goma ni uruginyo tu goma ni rata muithikiri kana twagwite na andu. Wow. Toxic masculinity akoro ne kurira ni njiraga andu nginya kanitha mini dem mina behave nyandaka mina naweza kukushoma feelings ni na no dere arabu ni no gwitiri oguruke ni no guni ma feelings dakora ni Bishop JJ ni sasa sema sikuongeleshi mimi kama dem ndio maana mimi sina magawashi ni dem tu kisi ya dem atemea mama ni dem kineta mambo na kushoma feelings ni no go itakaona deko ana go ekio go ni Loko ihoria okue. Wero sedatigire Sir James. Ni oturogine kwiyumia. Tuhinge na kiugo kia Ngai. Mahoya. Okoheto ni twarugia ithari ya gathai. Kai riu tondu ni twarikia ri. Na ni thuri ni okane getha arie mohoro na njoo ore matope ni aroka ri. Ithi tiwega tugakinyukiria kuma hau hindi wengi ni getha. Riu twaririe. Okay, henya kindu kingirenda guthomithia gitagwo stoic philosophy. Before we tugithii gukona ngokukindika nginya acha ni gugutikurekia ni we ikaro kirikanaga kiungano na mo invite inyuothe and I'm very happy. Thank you Bishop Muthee, say a word of blessings. Yes kaito hoye ni twacokia ngatho ithawa mathani Yesu Kristo tondu wa gutuhe umenyo na watukumira nduma ya meciria ni tukuona wega makinya maitu ni meguthie kora kwina nyeki nduru na mai mohuruko tureithia muriithi wa ma ritwa Yesu Kristo mathani tu niguo twahoya. Amen.